Warui Waruhi kana warui warui ni ritwa riaku kana ria baba wanyu riakwa ni riaku alright ni gwito naguo warui ri akoragwo mundurume naguo riu naguo mathitwo mathia haya na rio ritwa kanyiri gwi kundu riko riria mutumia na ria muthuri ini ririku ringi he maritwa mathia magiciagwo guo koguo turaria na Margaret Warui kuma Kirinyaga Kirinyaga mwena uriku wa Mwea Mwea wa Mwea aya riu ritanjira atiriri woka kwetha u ndoka kwetha mwana wakwa mwana waku alright orero uguo na igithe tuigua twathoma maandiko moiga atiriri ati hari Ngai muthenya umwe no ta miaka 1000 na miaka 1000 no ta muthenya ki umwe na maandiko macoka moiga atiriri hau kianda ati tutigecirie Ngai ni agucagia kuhingia ciraniro turia andu angi meciragia no ni njui atiriri ruo ruriaga mwene anyita no takanyurire ndoikerita na angikorwo uguo maithori macio ndona makiuma mundu gwitwo Margaret ri ni maithori makieha mwana waku etagwo atia eto Salex Salex yo Rwamba okay Rwamba ogaka ni kamwana ke ni kairetu haya riu ri orire ri tikura ni ndandikitwo ni mundu umwe mwena wa Kiruguya mundu cia nyandikite akinyita kia hinya ndina miaka 50 ndina miaka 15 kamsa no wekati ndakira no wekati ndakira kigeranio gakwa gya KCPE 205 mami ndari no gutiwa kundora secondary koguo kigeranio giaku wekite 205 mukuru wa kiremo ni gugutwara ndari no gutiwa kundora secondary riu ugikiandikwo wira ndandikwo wira wa nyumba 206 wandikwo wira wa 206 ri wacokire gugithia atia ni mweri wa 12 December 25 muthuri mwene mucio ucio ni acokire nyumba mathaa mugwanja mwene atarikuo mutumia wake atarikuo amwigirite nduka mwena wa Kimuri Kiruguya ayuginyita Kenya okay gitunguru kiambiriria oro tene gitekira hinya nenziringira mundu ni kunjuraga nengikira ndana miaka 15 at that moment ndamenyire ni ndagia nda thutha mieri 5 ndio ndamenyire ndina nda ndamwira akimbuta wira riu wera muthuri mundu murume ucio anyandikite akimbuta wira parake ngurie kiuria wanjira warutaga wira wa nyumba ni ari mubikani ari na tumia eri ari na mukuru anyandikite kwa we munini ni werire mutumia wake ni wagianda ni ndarire muthuri ngimwira ni ndina nda ndona ndina nda after mieri 5 yathira ndamenya ndina nda ndamwira akimbuta wira ndinuka gwitu wina nda ndina nda ndinuka gwitu gutikohana kundu kwa guikara kwa nyuniku ito ni kathigiriri gwitu gutikohana kundu mundu angiikara nike ka mukai aciari matarikuo mami ebo no abenererio ni my brother makiende mugunda riu akwamugite gwake ta skuta wathi kunanga mundu ingatagwo right wajira ati mamu wanyu akibenererio ni brother yaku endie mugunda brother yaku weka yagurite mugunda makiendia mugunda akimubenya mekuthi kugura mandiko rito mandiko joint sira kiandiko eiki your brother riu ingataga mami oburi akenda muri igana witu to mugwanza ya siagi utiri mundu kana kuno my brother usiaika no athiko na wena no kamundu ingatagwa
yangethi kugea mwana yangethi kugea mwana ucio andandikite makuvinda cio yume. Kambaithia mwari wa ithe witũ ebangĩte ndĩrenda ũgũkũririkania wega mũirĩtu ũyũ kana mũtumia wetagwo Margaret Warũĩ kuma kũrĩa Mwea Kathigirĩri, na aretha rĩu tũrenda gũka kũmenya Alex Rwamba athire kũ kairĩtu gaka gake karĩa aciarire 2006 kuma 2007 ndamugire 2007 nginya thaici mũndũ njenga nĩ mĩaka kĩndũ 15 mwendo 15 years, na rĩu nĩkĩo tũgĩũkĩte na nĩwakĩigua we aroiga nĩ kũrĩpwo akĩrĩpirwo nĩ mũmwandĩki, na rĩrĩa amenyire ena nda ya mĩeri 5 akĩmũingata. Tũrakũmenya atĩrĩrĩ gwathire atĩa. No nyambe njuge atĩ ũyũ nĩ mũrũgamo wa kameme kayũ ka mũingĩ kana Kameme TV, nĩ mũrũgamo wa mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ ithuĩ tũkĩte haha nĩguo twenjere kĩhoto gĩake na tũmenye ũrĩa mwana wagĩthire. In the meantime kũririkania ũngĩhũra *675 hash nĩ ũkoragwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Cheza Sita. Waheo option 1 nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra, wahihinya rĩu nĩ ũgũcoka harĩa nĩ ũgũcoka ũthiĩ option kĩrĩa namba option 2 ũgũthiĩ harĩa ũcagũre Cheza na Manyari. Wekĩra ũguo tu ugacoka ugekira namba cia munyaka 6, coke harĩa wikire gatagati ga 20 bob rĩu amount nginya 1000 bob, coke wikire pin yaku rĩu uthake Cheza Sita. Udirikane maundu maku wathaka makiria ma maita 3 umuthi Cheza na Manyari rĩu we ndĩna chance ya gũkwambũra 10,000 Kenya shillings rĩa mũrio ro ũguo tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũrũgwĩtwo Warũĩ rĩu rĩ tũthiĩ mwena ũrĩa rĩu tanjĩra rĩu nĩ wacokire ũgĩciara kana? Nini mũthenya ũcio ngĩthi kũgĩa mwana ndabũrirwo nginya ngĩrwara ngĩthiĩ thibitarĩ Kĩmbĩmbĩ ngĩtwarwo nĩ imba thibitarĩ Kĩmbĩmbĩ ndiahotire kũgĩa mwana ngĩtransfer ngĩtwarwo Kĩrũgũya ndĩtwarwo Kĩrũgũya nĩ ndathire o mũthenya ũcio ndatwarirwo na ambulance nĩrĩo ndathire ngĩgĩa mwana. Alafu ena mĩeri ĩigana nĩ akinyĩte? Arecete na wiki 3. Aya, sawa ũcio nĩ mũndũ mũgima. Haya, ngĩikara thibitarĩ mweri ũmwe, ndiarĩ mũndũ nginya gũka kũnyona ũguo, ndiarĩ mũndũ akũndutĩra nginya kũndĩhĩra mbeca. Ndaumanirie na kũruta mwana na ndirica tũkĩũra thibitarĩ, ndiarĩ nginya mũndũ angĩndĩhĩra thibitarĩ. Hau nĩ wekire wega tondũ angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ mateaga ciana katiguo mco we nĩ wekire wega ũkiumĩra ndirica na woimire na kana gaku? Ndumire nako. Rĩu tũthiĩ na mbere ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ woima na kana rĩ na thaa ici tũretha kana rĩ kagwathire atĩa? Thiĩ na mbere. Ngĩinũka gwitũ ndora thibitarĩ ndinũkire gwitũ o kũu mũciĩ ngĩikara mĩeri hakuhĩ kĩndũ mĩeri 2 tukianza kuingatagwa na mami tukararaga nja. No Ni my brother tukarara nja bamwembe-inĩ ndĩkwauraga nĩmbĩrigwo mwana wakwa nĩkegũgĩkua nĩ mbepo na nginya ndarĩ nguo ciakĩrĩa cia kũmũhumbĩra. Ndabũrĩra mũndũ ũcio thimũ ũcio nyandĩkĩte ngĩmwĩra maũndũ marĩa ndĩragerera na mwana, tũrarara nja tũkiuragĩragwo nĩ mbura mwembe-inĩ anjĩra ndikamũgie anjĩra ndikamũgie ndakire ngĩrigwo ngwĩka atĩa ngĩrigwo ndirĩ mũndũ angĩndeithia. Tũrarara nja na mwana tũtirĩ nginya irio cia kũrĩa, nĩguo nderire mũtumia mũrata ũcio wakwa mũrata ũngĩ arĩ wakwa ndeithagia etagwo Lynchina Wangui. Lynchina nĩ aranjigua o harĩa arĩ Ngai amũrathime nĩ andeithĩtie kũigana. Nĩguo ndamwĩire niĩ ndakinya ndĩ mũico ndirĩ na ũndũ ingĩka, ndakinyĩte bandũ nginya ba kwĩita
muthenya ucio no ndengiaitire reke ngwire kiria kiagiririe ndiite ndekire ngirora ngiona gwitu gutire nginya metha ya kuigirira ithanduku riu aria mami akaigira mathanduku kiria mathigaine riu ri ndera riu unjire atiriri Salex Rwamba ndathire atuitwo u atito mami riu ndenda kumenya atiriri Salex Rwamba ri tuthie riu ihenya ri no wamuoire nie mubingo sindakinyite bandu bakwita ndonye ndino ndungi niguo ndathire mundu ucio ndamubura thimu akinja ndikamugie ndathire ngimutigira bau next gwake na address ciake ngimutigira mwana bau uguo stage nibo ikaraga haya ndamutigira nindatigite mutumia ndorere mwana ucio nginyagia ukioyo haya agiuka niguoire athire borithi akiuga mwana ona ti wake mwana agitwarwo thibitari ndathie kuria ndathire ndaninire wiki ithatu ningicokera mwana wakwa ndacokera niguo athire akingirira borithi nginyitwo ndanyitwo ngiohwo miaka ithatu nda probation miaka 2 mwaka umwe Manchimbo kuma ndumire Manchimbo nindio monoko kuria thire na ninginyi gotini ndarite njanja mbe karumu kamwe nsikaraga na monoko toneka ndagite kundu wa gwikara akirega augire nikande muguruku na nindiari muguruku ngero ngathimo mathare ngoma na ndiari muguruku wathimo ngoma wonire kire ndari sawa na mwirete nyambe karumu kamwe nyone gwa gwikara na mwana wakwa tondu nikatwagite gwa gwikara ona riu thaici wikaga atia thaici thia ibarua uthia ibarua na nawe nduri waguruka sangora wano mona in fact nindagire kana kangi ya class 3 thaici alright riu ri koguo we woima werirwo woheirwo ki abandoning na nä ngwenda må thikä rä rie wega må no tondå inyuä andå nä mekaga tå maå ndå tå ngä no ngari nä å ndå wa emotions watho ndåroraroraga tå maå ndå tå u andå meigagä rä ra atä rä ngä nä å nyitirwo nä tå emotions wahota kå nyitwo å gå thitangä rwo kå abandon mwana naiguo nä ohirwo mä aka 3 na nä we wamå tigire koguo angĩkorwo nĩ ũranjigua kaba ũgerere ũrĩa watho ugĩte ũthiĩ ũrĩa watho ugĩte mũthiĩ rĩu mũbangane igoti rĩtu ũrĩa rĩgũtua no ti gũthiĩ atĩ ũtigĩre mwana handũ nĩ ũrĩohwo aya kaũndũ kangĩ ningĩ gũka gũkwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ thimũ andũ arĩa makoragwo mamenyerete kũgũraga thimũ cia second hand he message ndandĩkĩirwo ha Saturday mũirĩtu wĩranga ta thaa ici nĩ tondũ wa thimũ angĩ meka mĩtĩ nĩ ũndũ wa rĩu maheirwo manda nĩ tondũ wa thimũ kũgũra cia second hand wĩmenyerere mũno rĩa mũriora ũguo no ngari renda rĩu erĩ mũndũ wa kũrĩa kathigiriri tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wagũciarithirie mwana etagwo atĩa etagwo Joseph Njirũ Nyaga kuma kũ akomborete Kĩrũgũya bau taũni no kwao nĩ kũ ni ndiũ kwao nĩ kũ Joseph Njirũ Nyaga mũtumia wake na ũririkana rĩtwa rĩake Rosemary Wangui Rosemary arutaga wĩra ũrĩkũ mũndũ ũyũ gwĩtwo kĩrĩa Njirũ nĩ akuaga mĩthanga arĩ ndereba ya marori ma mũthanga na mũtumia wake nĩ arĩa mũigĩrĩte nduka bau Kĩrũgũya stage rĩu bakuanagĩra ngari cia Mwea alright rĩu kana wamũtigĩire ga thikũ cigana kana mĩeri 3 alright ndĩrenda rĩu mũndũ gwĩtwo Joseph Njirũ Nyaga no ngari rĩu ũgũthiĩ na mũndũ ũyũ Joseph Njirũ Nyaga agĩkorwo nĩ ũratũigua kũratuĩkire kũringana na ũira wa mũirĩtu kũratuĩka nĩ wamũmbirire ibu ithe tiguo kwĩragwo aca tiga gũthiĩ hikara tũtirĩkĩtie nawe ndĩrenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Joseph Njirũ Nyaga ũmwarĩrie wĩ hau waikaire Joseph Njirũ Nyaga tiwe ũĩ kũrĩa mwana atwarirwo no wangĩmenya tondũ no atware thibitarĩ aya ndĩrenda ũmwarĩrie ũmwĩre we ũrenda kũmenya tu kũrĩa mwana arĩ nĩ warorire children's home
niĩ thiaga nginya obici ya ciana makathiũrũkia tondũ ndirĩ na mũndũ wa kũndeithĩrĩria kũrora tondũ ndirĩ nginya family ndeithagia kana kũrũgama nani. Aya ndenda warie nake na nĩtũgũcoka rĩu nĩtũgũkorwo tũkĩgeria kũrora kana nĩtũkuona mũndũ ũcio. Aya Joseph Njiro Nyaga, wewe ithe wa Edwin, na wangĩkorwo ũkĩmenya kũrĩa mwana wakwa athire, nĩndĩrakũhoya wĩyumĩrie. Ona nĩ mũndũ ũgũkorwo athire nyone mũtũrĩ woka gũcenjia. Tũrakwarũgamia kũrũgama nĩũndũ wa mwana wakwa. Rabũkĩrũgũya ngũibuka nĩ ũrathikĩrĩria Kameme. na twarithagia marori. Twarithagia marori na ena nduka Kĩrũgũya nĩ njũĩ ũguo ndatigĩte mena nduka. Ĩtagwo Mzalendo Traders bau Kĩrũgũya. Nĩ ndakũria kana mũndũ angĩkorwo akĩthikĩrĩria nĩ Margaret. Mũirĩtu ũrĩa gũtigĩire mwana bau stage. Nĩ ngũibuoe. All right. No ngari gwĩciria details ciake nĩtũgũcioya na nĩtũkwambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gwethana na mũthuri ũcio akiuge kũrĩa agĩtwarire mwana waticira wĩho tũmenye kũrĩa mwana arĩ na tondũ nĩ akĩohirwo rĩ na rĩu agĩkĩherithio rĩ rĩu akĩrĩ na right ya gũthiĩ ũkĩmenya mwana kũrĩa agĩthire no ĩgakĩrĩ o kana kanini. All right, mũndũ gwĩtwo Margaret njara mumena no ngari na wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na kũrĩa gũtarĩ njĩra Ngai nĩ athondekaga njĩra. All right. Aya andũ akũrĩa wanjĩra handũ hetagwo atĩ hau ũguo akorwo na marori nĩ Kĩrũgũya kana nĩkũ? All right. All right. Ucio nĩ uge wa mũirĩtu ũgwĩtwo kana mũtumia ũgwĩtwo Margaret wa Rũĩ na ucio ti mũrũgamo wa Kameme FM kana Kameme TV kana wa Maniari. Mũtumia ũcio oiga atĩ mũndũ ũrĩa magĩire mwana nake akoragwo kũrĩa Kĩrũgũya na nĩ arĩ nduka ĩtagwo Mzalendo Traders. Rĩu ithuĩ no tũmũhe kĩndũ gĩgwĩtwo right of reply tũmenye ũhoro ũcio ũrĩa ũgĩikaire kana nĩ ũhoro wa ma nake agethitũre mwena ũcio ũngĩ na akorwo he ndũ ta ũcio andũ makĩiguane tũkĩmenye mwana kũrĩa athire tondũ mwana ndakĩrĩ na mahĩtia. In the meantime ngũririkania atĩ cheza sita ũrahũra *675# rĩu ũgathiĩ harĩa wahũra ũguo ũgacagũra option 1 cheza sita ũgacoka ũgathiĩ harĩa option 2 cheza na Maniari. Wacagũra ũguo tucheza na Maniari ũgakorwo we wĩ mũndũ mbia-inĩ ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 wĩkĩre gatagatĩ rĩu ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob ucoke wĩkĩre pin yaku maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. Wathaka makĩria ma maita mathatũ ũkĩharĩa cheza sita na Maniari bas rĩu we wĩna mweke ndĩrenda gũkwambũra 10,000 Kenya shillings ithaa rĩrĩ ndĩrenda kwambũrana nĩ tondũ ndĩrenda tũthiĩ rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna maũndũ maigana ũna nĩ ngũcoka ngũkwĩre. Haya tũgĩthiĩ na mbere. My sister wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Joyce Wanjikũ. Joyce Wanjikũ kuma ku? Kuma Nyĩrĩ no njikaraga Nairobi. Ũyũ mwĩ nake nũ? My sister. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? We wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Teresa Wangũi. Teresa Wangũi. Okay. Nũ rĩu mũretha? Nyĩrĩ kũndũ gwĩtagwo atĩa? Mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ kũrĩa kwarĩ kwa Kabando. No nĩ mwamũtarĩkithirie thĩ. Aya mũndũ wa kũruta wĩra reke agatarĩkithio thĩ. Ona arĩa mekuo mamenye mũndũ wa kũruta wĩra tũramũtarĩkithia kĩ? Thĩ. Ĩni hecoreka mũndũ na matũgwo Joseph wa Rũĩ. Joseph wa Rũĩ. Mũthoni wetĩkia ũrĩa ngũkwĩraga mũtumia ũyũ uma hetagwo Margaret wa Rũĩ rĩu nĩ rĩtwa rĩake. Andamwĩra atĩrĩrĩ nakuo nĩ kũrĩ ningĩ kũndũ kũngĩ wa Rũĩ nĩ mũndũrũme. Nĩ mũndũrũme. Aya rĩu rĩ wa Rũĩ rĩ orire rĩ? Orire mweri 27 December 2012. Ĩyo nĩ mĩaka rĩu tũrahingia 11. Orire mũndũ mũgima? Arĩ na mĩaka 70. Mĩaka 17. Nĩ wakuaga kaigana?
Nĩ wa gatatũ no marĩa mahatha. Ihatha rĩu rĩngĩ rĩkũ? Ihatha rĩrĩa ikũrũ nĩrĩahurũkire 2015. Marĩ anake erĩ mahatha kana nĩ ũyũ gwathire atĩa? Nĩ ndigano itũ na baba wao twatiganire 2009. After gũtigana rĩ, ciana ciarĩ boarding form 1. Mũirĩtu ũrĩa oire rĩ, agĩtũma arute ciana boarding akĩmarehe mũciĩ mathomere Kijiji. Secondary kana? Akĩmatwara form 2. Oya na mũhiki ũrĩa watũmire ndige. Akĩgarũra watho. Akiuga nĩ ũrĩa maragia ũru. Handũ hakuga ciana ici oiga mana maya. Na akariganĩrwo nake no agũciara. Mana maya marutwo matwarwo kĩ? Kũu matwarirwo cukuru ici ciĩtagwo adult, andũ arĩa macereirwo nĩ gũthoma. Rĩu nĩo marathoma na ciana ici. Magĩthoma makĩhinyĩrĩria gũthiaga party time ũrĩa gũthiagwo, makĩrĩkia form 3. Gũthiĩ form 4 rĩ, akiuga ndakũmatwara matinahĩtũka wega. Makĩng'ang'ana makiuga tũtware tũgĩe tu certificate ya form 4 makĩrega. Ciana ikĩnjĩra ngĩmera mathiĩ gwa children's right. Aikaraga nacio? Magĩthiĩ makandara gwa children's right. Mathiĩ rĩ, tũgĩtwo rĩ, twathiĩ rĩ, nĩegũka no ũrĩa araria rĩ, akaria arĩ rude, nĩ mũndũ rude. Agĩcoka rĩu tũkĩheo date ĩngĩ ya gũthiĩ, tũcacoka irenda gũthoma. Rita rĩa kerĩ gũgĩtuĩka nĩ tũgwetherwo cukuru, nĩegwetherwo cukuru nĩ children's right, nĩ children's cukuru kwa makandara, ciana irĩkie form 4. Mũthenya ũrĩa twathiaga gwa cukuru rĩ, tũheo cukuru rĩ, twathiĩ tũkĩgarũrũkwo kũrĩa wabici tondũ mokire na mũirĩtu ũcio. Ngĩgarũrũkwo ngĩrwo atĩ onani no nũgamĩrĩre party ya ciana. Ngĩmera niĩ ndingĩhota tondũ aranyingatĩra itarĩ nginya nguo nginya kĩ, na nyũmba iria ndacarĩtie ngaka rĩ, nĩ andunyire ciothe. Wakĩte nyũmba kũ? Kũrĩa Kingston, Runga. Tondũ ndathiaga niĩ ngona kĩwanja, ngoka ngamwĩra ta mũthuri wakwa nĩ ndona kĩwanja. Kũringana na atwarĩte thĩna. Tũgaka ithuerĩ, koguo nĩ citũ nake. Ndetha, twaka nake tũkĩhinyĩrĩrĩkaga. Nĩ andunyire ona ĩmwe. Tondũ twathiĩ gwa cibũ rĩ, erwo aheugire atĩ no hahe na njage gũcirĩra. Ngĩrwo nĩ mũndũ ũcio wa kũu kwa cibũ ndigane nake tonyoneka no anjũrage. Niĩ ngĩmwandi nĩ ndamũtigĩra ngĩthiĩ nake rĩ, gũgĩtuĩka no nũgamĩrĩre party ya cukuru rĩ, ngĩmera niĩ gũtirĩ kĩndũ ndaumĩra kũu, ona nguo ona kĩndirĩ kĩndũ tondũ nĩ kũnjũraga endaga kũnjũraga na Somali sword. Ngĩmera hatirĩ na thĩna, ciana reke cikare. Tũkĩinũka na ciana. Agĩkuo ũcio wĩtagwo Simon. Joseph ũyũ worire rĩ, nĩ arakaraga nĩ ithe nĩ ũrĩa aranjĩka. Akiuga tũkũinũka magũrũ nake tondũ nĩ twagũrĩte gakari ka personal. Akua mwana ũcio rĩ, athira akĩraga mwana atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo twaciarĩte na thirikari rĩ, no ndĩmũthomithie. No akorwo ndamũciarĩte ndĩ nyika rĩ, gũtirĩ kũndũ ngũmũthomithia. Nĩnguona kana nĩ thirikari yanjĩte ndĩmũciare. Makinya mwana ũcio nĩ okire harĩa ndaikaraga na akĩnjĩra, ngĩmwĩra tiganai na baba wanyu tondũ nĩwe wamũciarire. Mũtikamũrathimicwo ũndũ atarenda. Gĩthomo kĩao gĩgĩkinya mũico. Nĩ oĩkaine mũno makandara industry area ĩya kwa borithi, ndũngĩathire ũmũtware ũũ. Gwa cibũ wa gwitũ ndũngĩamũtwarire kũndũ, ahanaga tarĩ we kinyi kũu. Ngĩthiĩ gwa cibũ ngĩmwĩra arĩ mũtumia, ciana ciakwa itwarwo college nĩ marenda maheo kothi. Mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ njiarĩte ici magũthiĩ kũiya kũu marenda kwa makanika matiatwari. Na nĩ rĩu magĩũka kũra rĩ, matiga cukuru rĩ, meragwo atĩrĩrĩ, atĩ mathiĩ wĩra kĩrabu-inĩ nĩgetha maheo igana rĩa kũrĩa. Matua matingĩendia kĩrabu. Mwanake ũrĩa second born rĩ, nĩ amwendete mũno, ndamũtuĩte baba wao. Akĩmũtwara athoma form 4 rĩ, athomagĩra Makwa Boys. Na athomire na stress mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ndekwo nĩ ithe. Ndahĩtũkire wega. Akĩmũtwara kothi ya ciĩtagwo Ayanga ITC. Ici ITC ndio ciĩtagwo. Ciĩtagwo nĩ aya Muthoni. Akĩmũtwara first year. Amũtwara first year rĩ, na kendaga catering. Akĩmwĩra gwĩka ĩrĩa arenda. Mwana ũcio andĩkwo hau rĩ, nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno kũrĩa ona gũkoma. Tondũ nyũmba icio mahetwo karumu kamwe ka igũrũ, icio ingĩ mũirĩtu ũcio nĩ waikaraga. Akĩra mwana ũcio atĩrĩrĩ,
ngira mwana ucio he handu ndaigua harendeka wira no uthie akenja mami ndithiaga wira ngathie guthoma thaa 8 ucio no waro wetorari horo wake twari horo wa first born mwanake ndenda itweke ogwo ni tondu ndona ndagika ciakwa ni guthira irathira tuthie he waro we waro yo riri atiriri baba oni athire akihakana gwa cibo kiana 5,000 akine kabisha kao nigetha koyo agicoka githi industry area akihakana nigetha kabisha kao koyo tondu kugutwaragwo mbica mundu wanted mutimira wari kuu akioya kabisha kau na ni haria pasire ri niwe wokiri akinjirora kurathie na mbere nigetha ciana cinyitwo ateni aici tondu marathirite ni muhiki uyu mami tonde kuria thina mukiriaga indo cia mami riu endaga manyitwo tondu nio anakera mangigaya igai riake ni maikarire kahinda weta mieri 3 uguo nigetha ndu umire makiuma gikomba to matiatiganaga ri makinya hau kirabu-ini kia baba wao ri makirwa ati ni muracario ni thigari ciyurite kuria kwanyu na mutheu ni erite mwanake ucio mukuru atiriri athame nyumba iyo to ni meuka kuragirwo nyumba mwanake acuka ndire guthama muragwo mari othe riu ria maigwe ni maracario ri mahundukire na thutha o magitengera marete njira ya Kaiafa he kareri ke hau gatagati-ini magithi matengerete makinya barabara-ini no ya Enterprise Road ri kareri gathiete ogwo na barabara ya ngari ogwo hau niho moranirwo nginya umuthi waro ndo ikana batire na barabara tondu Simon agerire reri-ini no Simon ni mwenake Simon ni apasire no ni acokire gwa kurini agicoka mwenye akambia kumwitaga mwana wakwa agicoka akiuragwo oragwo ri ni uria njui ri ahurirwo rithathi haha tondu twaritie nake muthenya thaa 11 ria njiraga ndimutumire mbeca ri ngigwa thimu ndiraingira ndahura thimu irarira no ndaroya mutumia ucio wari kwe mbeca ikiheanwo ri niwe wanjirire ati Simon ndaigwa tatariho ngimuria atiriri kuma Friday no muthi ni Saturday kinjira niguo ndiraigwa ndahura thimu akanjiraga atiriri mwana muoyo goria kiuria njuria riu ri ciana ici ciaku ri tondu kwiragwo mundu akanire guoko kuria akomeire ri we ni mambiririe uhoro wigie gukorwo na kiundu kia muthemba ucio ona mangikorwo manjiriirie ndungata ri no makwe manjie hindi o ndamatigire kuri ithe no ria ndari nao ona hindi yothe twatigana na ithe ni ndamaheaga irio ngatumanaga matwarirwo irio koguo nako ni manjiriirie ri ni manjie ni station iria maikarire ya kwaga mundu ureka atia riu ni ndinge matangira ni weka wega ta muciari ndonire nginya mwana wa Obama akinyua bangi kiria ndatheri ndeyumirite kihinganda na riu ni kuonania atiri ti ureri ni Ngai utumaga tu ciana tu irungiririe riu enda kiogwo nyina wa Rũĩ waririe wa Rũĩ uri hau umwire we ni we nyina kuri ariri eyumirie na ngĩkorwo nĩ kwenda rĩu kũmenya kũrĩ ũrĩa ko rĩngĩ nĩ wathamire rĩ akĩrĩ o gũka gũkũ gwa Kameme ndĩmũrehe kũrĩ ũrĩ nĩ ndathamire nĩ ũndũ wa gũthirĩtanwo nĩ mũthuri rĩu no rĩu we nĩ wacaririe mũndũ ũngĩ aca ndi ũguo nĩ ndagĩire stress nĩ ndihanaga ta ndĩmenyaga mo nĩ ndakwĩmenya maica no maya we wona mũndũ ũrakwenda we oya mũndũ marĩa ndagereirio nginya ngaikara ta mũndũ ũtarĩ ciana wina miaka igana rĩu we 58 ucio akĩrĩ mũirĩtu kawena weci torage muthenya 58 akĩrĩ mũirĩtu tutakĩrĩ athuri akarangema ni gũtirĩ athuri katiguo my sister othe nĩ mĩcamũro nĩ mbũirũ ngagĩa thayũ ndona mwana ũcio ndamenya mwana ũcio rĩu kamũira tũgetha thayũ wacemania na mũndũ my sister na wewe atĩrĩ nĩ ũmwĩraga ũguo ũyũ acemania na mũndũ ũkũmwenda rĩ nĩ amuoe kũringana na ũrĩa nyonaga ta ngĩũra ũrĩa ũciendire kũnjũra nyonaga ta rĩu ona na Somali Road we nĩ Somali Road we mũthoni nĩ ndĩkũrehera rĩu rĩ nyina wa Rũĩ tarĩria wa Rũĩ Aria wa Rũĩ Joseph wa Rũĩ o harĩa ũrĩ niĩ nĩ niĩ mami waku Joyce Wanjikũ ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩũka gũgũcaria mĩaka yothe ndũrĩte ngũcarĩtie ngageraga kũrĩa gwĩ cũkũra
ngathie nginya borithi na ndakuona Joseph Aroe ingĩkorwo ndakwĩhĩtĩirie nĩ maũndũ marĩa maumĩrire ndakuhoya ũndekere nĩtwona mwana nĩahĩtagĩria mũciari nĩahĩtagĩria mwana no niĩ gũtirĩ ũndũ wanahĩtĩria kuma rĩrĩa ndakũrerire ona ndiĩ ũndũ ingĩgũcukĩra no anga kuma rĩrĩa ndamũtiga. Thank you. Na mbica ya Waruĩ ndĩrenda ĩharũrũke oro rĩu thĩinĩ wa Joseph Aroe nĩ ndathamire Kingston kwa ndamũrereire njikaraga Umoja 3 mwĩre acarie mũrana na Maninyarĩ nĩgũkuonia na ũcarie Maninyarĩ nĩ tondũ wĩ kwĩ Maninyarĩ wĩ security-inĩ ndũgacoke kwĩhitha woka gũkũ wĩ moko-inĩ mega. Mwĩre oke nĩtũgũbanga na ũhoro ũcio gũtirĩ mũndũ ũkũmũhũra rithathi na rĩu rĩ gũtirĩ mũndũ ũtacenjagia githĩ tiguo rĩu rĩ nyina wa Waruĩ nĩta wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na kumanagia na thaa ici ũrĩa arĩ mũtũrĩre wake no atigĩirwo twana tũngĩ mwanake mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ na second born mwanake ithe matikĩrĩ chonjo no maanire kwagaga rĩu marakaga nĩkĩ tondũ we ndũrĩ na thayũ wamba wagĩa thayũ nĩmekwĩrũngĩrĩra githĩ tiguo koguo wendenda we wambe wĩyohere kĩndũ kĩa mbere ũcoke wĩyende na ũmenye atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩagũtigĩirie twana tũngĩ kana tiguo tata nĩ ndaria wega kumanagia na hau ũguo ũgaikara ũkenete mwana nĩarĩũka amen ũkarĩa ũkahũna twĩ hamwe rĩu hĩndĩ ũkaigua nĩ wahona biũ tondũ ndingĩkenda woyane na mũndũ ningĩ mũthiĩ mũkĩrehanĩre thĩna rĩ ũgacaria rĩu mũndũ ũrĩa rĩu Ngai akũhengera mũndũ rĩu nawe ũkamũhiũkĩra githĩ tiguo wanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ atĩ Mbote araigire atĩ gũtirĩ mũthuri wa mũndũ nĩkĩo mataracagĩrio atĩ wenda mũthuri waku mũracĩrie koguo atĩ mũndũ wa njĩra ningĩ atĩ we ũrĩ ũkuona we nawe wĩke atĩa ũhiũkĩre ndenda ume ũcio ti mũrũgamo wakwa nĩ mũndũ ũcio wĩiga ũguo aretwo Kaniaru rĩu ndenda mume nĩngũkwarĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na wĩyũmĩrĩrie maica no kĩ no maya haya nĩ ũguo ndenda tũthomerwo